Hari mundu mugoda to tiritu ende mugoda ni utunga mugoda ni kindu gia bata na njira nguhi mugoda ni muturire wa mundu no miaka-ini mingi makirima a Kenya ni makoretwo makiurwo ni migoda ni tondu wa kugura migoda ina ngucanio angi makagura migoda itari taitu nagi magekora ni makorwo makigura rira na ritwa ria mugoda na kogwo muthenya wa umuthi iyo niyo ndereti iria tugukorwo tugitwarithia na mbere rira mauta macio mahanika amwe makaiguanire mici aria angi magathi kuri macibu no ni hari angi mathia kuri magotini kwina macira kihiri macira karundo mamwe magatuithanio maria mangi no marathi na mbere mamwe makadina miaka 2 mangi miaka 10 mangi nginya miaka 30 na 40 umuthi ni tukumenya kiria githiaga na mbere nigetha macira makorwo makeyumiria na kiria kingikwo ni muguri na mwendia iritanjira ya gutigirira thuguri egithii na mbere gutire macira mekwiyumiria hari thuguri ya migunda oho muthenya wa umuthi no tugukorwo tugicorerwo mbica ya uri mitaratara iria wewe mu Kenya wewe mwonjoria we wita mundu ungikorwo kirumirira gutigirira ati riria wagura mugunda ni wagura mugunda utari na ngahiha oro yothe na gutigirira ati mbeca ciaku iria wethete na thithino nyingi itinakorwo ikiurira thi ririkana no ukorwo ugituhe woni waku makiria muno angikorwo wanekora ta haha hihi kana hihi wanakorwo na cira wa migunda na nigetha tukorwo tukimenya maundu matiganite megi thuguri ya migunda ona maundu matiganite mathina maria marahutia migunda no twarerie kwetukira namba itu ya ndumiriri nguhigire inyanya makiria ugu nigire twara kuria matura-ini nigetha andike itwa mohoro maranirie nawe uri kuria matura-ini utumenyithie mama maundu maria uhetukiire hari thuguri ya migunda na thini wa studio citu tutigukorwo tugitwarithia ndereti ino turiaika ni tondu ageni itu ni marikitie gwikinyia guku thini wa studio citu ni tugukorwo na mundu witagwo Kinyua wa Iratu uria ni mwendia wa migunda ni tugukorwo na Edward Njogu uria ni surveyor Patrick Kungu ni wakiri nake Peter Kafiro ali chairman wa community ya Gikuyu na nigetha hehe na nio megukorwo magituteithiriria guthathaura maundu matiganite maria mahutitie a Kenya megimainie na mugunda ririkana andiki aitu a mohoro nao mari kuria matura-ini ni megukorwo na mweke wa kwanaria na aikari matiganite agikorwo kwina macira matumenyithie haria makinyite agikorwo gutire na macira niki mekire nigetha matigirire gutire macira meyumiririe hari thuguri ino ya migunda na oho no ukorwo gitutumira ndumiriri kuri 2288 no ukorwo gitwirorera mutambo-ini wa YouTube na nitugukorwo tugithoma woni waku no kwa ihinda riri mucoki ambe tuhe mohoro Murikio mucoki nirio ritwa na njira nguhi twambe tukumenyithie mohoro maria turi na mucoke tuigire thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi kurumirirwo kwa watho wa gutigirira kigina kia muingi gitira ungumio nicio njira iria ingitigirira a Kenya ne marakorwo magikinyirwo ni motungata uria kwagiriire kuma kuri thirikari toria ari kihoto kiao uhoro ni kuringana mutongoria wa kiama kia UGM David Maraga uria cemanetie na muingi wa kaunti ya Nyeri icigo-ini cia ubunge cia Kieni mukoro-ini na nginya Nyeri taoni kuria augite ati a Kenya magite gukinyirwo ni motungata kumirira ngukumio ya gikiro kia iguru iria koretwo gitwarithio na mbere ni ministry ya kigina oho Maraga ni athingatite mbeu njithi gukorwo makiandikiria taiki ya kura niguo mehararie mbere ya githurano kinene kia mwaka twerekeire agikorwo ni mekwenda gukorwo magikinyirwo ni motungata makinyaniru uria kwagiriire. What we are talking about is looting through the treasury. We will stop that on the spot so that Kenyans can enjoy their fruits. The moment we do that, we will have money to have drugs in our stores. We will have money to go to schools. And then the other things will fall into place. Metekere kuoya kura na nigetha one time ino marauga etuike reality tondu magakuoya kura matikahota guthurana na magaguthurana ndeto icio marauga cia one time itigokorwo ikioneka.
na watongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩhinyĩrĩria mũingĩ wa kĩrĩma ndũgatirike thirikari kuona mũng'ethanĩro gũtirĩ kĩndũ ũramarehera. Makĩaria marĩ mwena wa ihũrũrũ gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Teto kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hĩndĩ ya mathiko ma mũrũ wa nyina na mũthuri wa minista wa mĩgũnda Alice Wahome. Atongoria maugĩte thirikari ya President William Ruto nĩ ĩhotete gũkinyanĩria tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere. Akorwo nĩ hau Alice arauga rĩ, barabara ici nĩ tũgũciona kana gũtigũciona, njĩra ĩrĩa tũngĩciona nĩ njĩra ĩrĩkũ? Akorwo nĩ njĩra A, hau nĩho tũgũthiĩra. Akorwo nĩ njĩra B, hau nĩho tũgũthiĩra. Na kaba kĩndũ kĩrĩ njara, kaba nyoni ĩrĩ njara, handũ ha nyoni ĩrĩ ĩrĩ gĩthaka. Tũrĩa mwandũ aitũ nĩ mũranjigua ũrĩa ndĩramwĩra. Niĩ ndiramwĩra mũthiĩ kana mũthiĩ kana mũthiĩ, ndiramwĩra A, B kana C, ndiramwĩra mũgĩkũyũ aciarirwo nĩ mũndũ mũĩku atĩa. If there's something that we have done very well, and I'm not saying that because I'm the PS for energy, is matters electrification. Here, the county of Nyeri alone, His Excellency the President atuhete besha 1.4 billion shillings to electrify Nyeri with her 6 constituents. Among the 1.4 projects, today we are electrifying with Mulikamuzis, and one of the Mulikamuzi is being launched here. 20 billion Kenya shillings going into roads projects, including our dearest projects for the Mau. And we have funding for those where work is remaining. He asked me to confirm that work will complete. And we have roads projects worth 21 billion Kenya shillings from this government. Urugamiriri wa ceceni ya borithi ya Kangema ũratara handara ya mbeca itoĩkaine thutha wa ofici ya OCS na nyũmba ithano cia maabithaa a borithi kũhĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kũringana na OCPD wa ceceni ya Kabete Samuel Kiplong, kĩhumo kĩa mwaki ũcio kĩrerĩkana nĩ gũtũrĩka kwa mũtũngi ũmwe wa gas kuma nyũmba-inĩ ĩmwe ya abithaa wa borithi. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Nemo matigari ma nyũmba ithathatũ arĩ hamwe na ofisi ya OCS wa ceceni ya borithi ya Kangemi thutha wa nĩnĩmbĩ cia mwaki gũthũgũna nyũmba icio rũcinĩ rwa ũmũthĩ na gũtiga indo cia mũigana ũtoĩkaine ihĩte nginyagia igatuĩka mũhu. OCPD wa ceceni nene ya borithi ya Kabete Samuel Kiplong agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde na kuga atĩ kĩhumo kĩa mwaki ũcio nĩ gũtuthũka kwa mũtũngi wa gasi o rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Kapata kuharibu jumla nyumba 5 hapo. Iliweza kusambaa zaidi mpaka ofisi moja ambayo inatumika na mkuu wa kituo hicho cha Kangemi, that is the OCS office. Ikaribu mali yote ambayo iko ndani ambazo ni mali aina za computer, laptops, printers na vitabu kadha ambazo zinatumika kwa rekodi za polisi. Oho Kiplong augĩte nĩ matete indo cia bata arĩ hamwe na rekodi na marũa ma bata ma ceceni ĩyo ũndũ ũrĩa gũcokia na thutha mũrutĩre wa wĩra wa maabithaa acio. Vitabu mingi ambayo ilikuwa inatumika kwa hiyo ofisi sasa imeharibiwa na moto. Rekodi aina mbalimbali ambazo maybe hata zile cases ambazo zilikuwa za kitambo tumeweza kupoteza rekodi zao. Mendekithĩtie guoko gwa ceceni ya kũng'ethanĩra na mĩaki nigetha gũtangĩkĩra mĩtino ta ĩno na ihenya. Twende ũteithio makĩrwo nyũmba nake OCS athondekerwo ofisi yake ĩcoke tondũ maũndũ mothe megũkorwo ta marũgamĩte gũkũ. Ize kuwekwa njia za kuweza kudhibiti huu moto. Hata kuwe na fire station karibu. Si kuwe mbali huko wananchi tuteseke bure. Adini Hainoro TV kuma Kangemi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Westlands County ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Theki mũno Wainaina nĩ riboti ĩno nĩyo riboti tũkũrĩkia nayo mohoro maitũ na njĩra nguhĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uga waku nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ ngucanio cia mĩgũnda nĩ cingĩaga kũrĩa matũũra-inĩ. Andũ makoyanĩra nginya mabanga angĩ magatemangana angĩ kũragana angĩ kũmenana kaimana na nĩ andũ maciaranĩirwo hamwe. Ũmũthĩ nĩyo ndereti ĩrĩa twĩnayo tũkĩmenya kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe nĩ kĩrĩkũ na kĩhonia kĩa ngucanio iria ikoragwo kuo cia mĩgũnda. Ndĩrenda gũtwara mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio Wambui atũkũrithie thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ.
Nĩ ngatho mũno Mũchoki na togo wakorwo ukiuga no wega mwiroreri wa Inooro TV kuririkania ati tugaga uyu ni uge waku na koguo muthenya wa umuthi no ukorwo ugituhe kana ugituhe woni waku kuhitukira 2288 na ni tugukorwo tugithoma ndumiriri ciaku no korwo ni kiuria turi na ataramu thiini wa studio na nimeguikorwo magitucokeria riu tukiingira ndereti-ini ndigutwarithia ndereti no ndi wika mwena uyu ndi na mundu witagwo Kenywa wa Iratu uria ni mwendia wa migunda no hono turi na Peter Kafiro. Karibuni sana thiini wa studio. Asante sana. Na ndenda kwambiriria nawe Kenywa. Wambia tucorera bica yoria thuguri ya migunda ikoretwo bururi-ini. Thank you muno na ndu nakiamba ukinjira migunda ndithiraga nigetha na niĩ ngicokia. In fact uko gitira kana migunda no taito. Thank you muno ni undu wa kunyita ogeni muthenya wa umuthi ni kwenda ngeithia mwiroreri witu ro hari ari ni njitagwo Kenywa wa Iratu kuma kambuni ya Maono Lands Limited na tuga migunda ndithiraga ni goro igiaga. Gwamba ngucorera ngakwira uhoro wendia migunda guku bururi-ini niguo uhuthitie thuguri ya migunda muno tondu mbere ya mundu agie na mugunda wake ni hakoragwo na process nene muno tondu no nginya mundu ucio tuthie land board toma land board tuke turihe stamp duty tucarie surveyor twike maundu macio mothe no ri mwendia mugunda akaeheria mawira macio mothe wi mundu kiumbe ungirutira na riu wira ucio ugakorwo kambuni ya wendia wa migunda na nikionire ta riu twanjirie gikundi gitagwo Association of Real Estate Stakeholders ni olesa nigetha tuhote kuramata kambuni iria iraruta wira wega nigetha andu matige gute mbeca ciao makigura mugunda na riu thiini wa horo ucio ugakora mundu ona ari kuraihu ni ekuhota kugura mugunda ate kugerera mathina macio tondu ithuĩ tendia migunda ni ithuĩ tugera mathina-ini macio maguthie kurora mugunda ucio hari uri mugunda ucio hana atia mugunda ucio kana ukinyitie githimi mugunda ucio ukubatara kinaki no rĩrĩa mundu oka kugura thiini wa kambuni ta itu ya Maono ukoraga mundu ucio tutwa atuhe tu mbeca na ithuĩ tukamuhe taito wira uria tu aruta munene ni guka kurora mugunda ucio hari uri koguo agoka akarora mugunda ucio hari uri aigua no amukenia atutigira wira ucio ungi wothe na hinda ta rĩrĩ kambuni cia migunda nyingĩ nĩ ithia hathara tondu nĩ uthia wakora wagũririo nawe wi mwendia mugunda ni wagũrire mugunda kwarĩte thaici kuhana ugathio agikora ni gatemu haria wakigurire no amenya mundu uri agurire mugunda ni agukwira ndekwenda mugunda ucio kwanja arokorwo ndakigurite kacia kwa ari hakahora ni ndangiriha ringi kugurire ni ihinda rĩrĩa muno ona ithuĩ twenda kugura ihinda-ini rĩrĩ na kungi ni ukorwo na migunda ndĩrĩ na thĩna ũgakora mugunda ũrĩa agurire ndũrĩ na thĩna ni mugunda ĩ handũ hega no rũĩ nĩ rwauna rwagera hau mugunda rwagera mugunda-ini ucio koguo mugunda ucio no tari handu horu no atuika demu koguo he circumstance to nginya ati korwo ati mugunda ucio wari muru no uko wari mwega no rũĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ ta rĩu kũrĩa gwitũ Bakasi North hena andũ marakuirwo nĩ maĩ harĩa Dandora phase 2 no andu acio makuirwo ni mai tondu ni kurathondekwo rũĩ-inĩ rũu nigetha kuonekane ndi kana nyumba cia affordable housing irenda gugiakwo koguo rũĩ rũrauma harĩa rũgeragira hau harenjetwo rũragera ho koguo nona rũroka rĩu mai macio tondu mari maingĩ magera nyumba-inĩ cia andu koguo andu ta aciarario ni gwenda ndimahe pole kuria Dandora harĩa phase 3 block G tondu ti undu urari mubange na matire mona uguo na matuire hau miaka ni uthia wakora kundu kungi ta Naivasha kundu kuu kwari kwega no iria riria na Naivasha ni thutha ni njigua ni kuringana history thutha wa miaka ngata 20 ni rihuraga kuri uria riagiriire koguo rikaihura ugakora haria riaunira kurio na kwa mugunda wari mwega na andu mari kundu kwega ni maunirwo ni mai no hindi ya mundu ciagura hati ari thina gutire kuonekana undu ta ucio
koguo akora andu nimagi athina tocio koguo tukera andu ignorance is not a defense ni wega ni undu wa kwigita maundu ta macio ni wega kugura mugunda ihinda-ini tariri muno no riu maundu maria mangi maumagira macio ma mitino otore mundu agima nyumba ari mugima agia na mutino barabara-ini tatwire atiriri hari undu wa gweta niguo na watwira uhoro wigie andu ni mamwihokaga muno na mundu agakurehera mbeca umurikirie maundu macio mangi undu hi niguo ratuma a Kenya ingi mekore handu ati ni magura riera ni kungi mundu ona ni agura mugunda nduri taitu ungi wina macira undu uri ingenda kuga hindi iria uraigua kambuni-ini ciraiya andu kana kambuni-ini ni cienderia andu riera kana kambuni-ini ya andu ni ndakwira ni ndirakorirwo ndi chairman wa LESA koguo ni chairman wa kambuni ciothe cia wendia wa migunda guku bururi-ini koguo ni ndirakorirwo ngimenya thina muingi umagira ha hindi iraigua kambuni ni yatembia no kaigua ni yagia ngumo Kenya ni ya andu he kambuni imwe igitembia andu binafsi no tuge ratio ikoragwo 80%. Kambuni cigite twendi andu magitembia 20%, andu binafsi ya andu mario iki makomete matete andu ta 80%. ni haria ari andu mundu ayu ari wiki koguo utindikana na mundu ari o ucio tari wakiri ni njwe ni egutwira macira maria mari magoti-ini ma andu ma migunda maria maingi ni ma andu o ene andu maria iki kuri hindi andu mauga mutikagure kambuni-ini thi ugure he mundu kiumbe hindi ria ona uraigua kambuni-ini ate ni ya andu ni kambuni nini muno kuringithania na andu tondu kiria gituma andu mate mbeca muno wa mbere andu ni mehokaga mundu ari wiki na riu mehoka mundu kiumbe ari wiki matikoragwo makifuata process icio koguo mundu ni eguka kwira mugunda uyu ni wake na ungi akoragwo aturaga mugunda-ini ucio na ti wake no tondu ni umuonaga hau akwenderia mukanjia kugianira maratathi mukanjia kugianira taito kwanja kuria gutari taito kora mundu ni akwenderia akuhega certificate akuhega certificate thutha wa ihinda ukaigua mugunda ucio na ndwari wake koguo andu nio maiyaga andu binafsi nio maiyaga andu muno na kiria kiratuma ngwire uguo ithuĩ twi kambuni na ni twikaga kindu gitagwo due diligence na ithuĩ ni tuiyitwo migunda tetatu na tuiyitwo ni andu kiumbe ti kambuni ni andu kiumbe tondu andu mario ene mathiaga ugakora mundu ucio ni ungi ni amenya kamenya nginya ringi hang'ania mundu ucio ni akuire we ndui mundu ucio agathii akegwatira mugunda ucio na agoka na agakwenderia koguo thutha wa ihinda nirio mauma ukoragwo ubukite na ugakora uma ucio ubuka ugakora ni watunyeirwo hau koguo andu nio wene hindi ira igwa ta turateta ni thirikari ti njega ukamenya andu nio mako mari corrupt aingi koguo ona kambuni nicio cikoretwo cikigitira andu muno kambuni tondu tariu ni ndatunywo mugunda uthie umenya no njokire njarie mbia ingi nguri ungi gutiri mundu ingienderia mugunda wina thina tondu ingimwenderia nitakuga ndirenda kuhinga ndirenda kuhinga the other thing denda tobe tuigwe hanini kuma kuri mundu gwitwo Kabiro karibu sana ugeithie mwiroreri na no nyende ukimugeithie ukorwo gitunyitithania na kiuria kia niki gikoretwo gikihanika makiria muno Gikuyu-ini tondu ni tuiguite macira maingi muno ma migunda tukirora mwena wa Gikuyu-ini jugani thegio aritwa njitagwo Kibiro wa Muturi akoragwo chairman community policing Kikuyu sub county wa mbere ni thegio gucokeria inoro njuge macira ma migunda ni maingi na macira ma migunda ni makoretwo magereire toguo bwana Kinyue kuga hari andu binafsi na no hari ona kambuni ugukora hari andu magurite to ni magitukoraga ithuĩ turi athuria community policing ka nyumba 10 no ugakora kuri mundu wagurire he kambuni ye itagona
na nĩ marĩhire na makĩrĩkia no marĩ harĩ mũndũ ũcio na ndamenyekaga ikaraga ku no nĩ arĩ na wabici yarĩ registered no nĩ yarĩ yandĩkithĩtio na watonya wabici yake ũgakora maratathi secretary wake ũndũ thirikari yoi rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo ho nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũcio arĩkia kũ disappear ndamenyekaga athire ku wabici nĩ yahingirwo cira ũcio ũgagĩthiĩ wakinya kũrĩa igoti-inĩ ũgakĩrwo maratathi mũndũ ũcio tũtiramuona ũkerwo thiĩ ũtũcarĩrie mũndũ ũcio nĩgetha ũhote gũthita ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno kũrĩ andũ aingĩ na still naguo mĩgũnda toguo kũrĩ ĩhae mũndũ binafsi ũgakora twathire tũkĩiguana nawe na twaiguana nawe hatirĩ ũkanyenderia no mũgakorwo mwarĩ joint kana aciari aku maũgaĩte ũũ na makoiga nĩ magaĩrwo mũndũ angĩ magakorwo na kũrigwo gwa gũkorwo atĩ kana ndĩmũgaĩre nĩ baba kana maitũ na nĩ akua nĩ njagĩrĩire gũthita gĩkuũ gĩake nĩgetha ahote gũkinyĩra estate ciake kana indo iria ciake nĩgetha ahote kwendia ũngĩago agũra akagũra kũrĩ niĩ tondũ nĩ ndamwĩra ndĩna mũgũnda no ndaramba kuĩka search one atĩ mũgũnda ũyũ ũrũgamĩte na rĩtwa rĩakwa rĩ riki rĩu agĩthiĩ gũkinyĩra twaingĩra magoti-inĩ nĩgetha rĩu nĩ ndaũgũrire no ndĩrĩ woka moko-inĩ ndendirie mũgũnda ũtarĩ moko-inĩ makwa ndĩrawendie na wĩtĩkio atĩ baba nĩ angaĩire rĩu ũgakora hena thĩna ũcio mũingĩ mũno tondũ naguo waingĩra kũrĩa igoti-inĩ nĩ mwagĩthita gĩkuũ ũhoro wa succession nĩgetha ĩkinyĩre grants ya kwĩrwo nũgũ administrator wa mũgũnda ũcio na rĩngĩ mũkĩrĩ family na andũ aigana ũna ũgakora kwĩna thĩna mũnene mũno na rĩo igoti rĩgakuo ũndũ ũcio ũgathiĩ na mĩaka mĩingĩ hau kwoguo kũrĩa ground raia ĩna thĩna wa magoti-inĩ nĩ maraigwo mũno ona mageria gũkinyia cira ũcio igoti-inĩ rĩu hau tũtiũĩ no tũkĩrĩ na mũtaaramu ti wakiri kũng'ũ nĩ egũtwĩra ũrĩa twagĩrĩire gwĩkaga na kana harĩa hihi gatũmĩte thĩna ũcio woneke thĩinĩ wa magoti hĩndĩ ĩrĩa wagweta ũhoro wĩgiĩ succession nĩ tũĩ hanakinya nĩ ũndũ wa kũgaya makĩria mũno rĩrĩa andũ arĩa tũngiuga nĩ wene mũgũnda na nĩ waciari mehera rĩ nĩ tũkoraga nginya ciana ikĩanĩra mabanga inyuĩ mwĩta athuri rĩ nĩ mũkoragwo na ikinya rĩrĩkũ kana wĩra ũrĩkũ wa gũkorwo atĩ nĩ mũrageria kũnyitithania family ici nĩ tũhetwo wĩigĩrĩrĩki tondũ mbere nĩ kwamba kũmenya andũ aya hasa nĩ amucio na nĩkĩo twĩragwo nyumba kumi nyumba kumi nĩ tũyaine atĩ niĩ ndĩ wa itũra rĩrĩ kwoguo ndoka ndona andũ aya nĩ andũ arĩa tũkũrĩte nao kana tũikaranĩtie nao matukũ macio nĩ hotaga gũthiĩ gwĩ cibũ na tũgathiĩ kuo na tũgakĩaria na cibũ na andũ acio othe magetwo tũtĩkagĩria mathiĩ mbere mangĩkorwo ũndũ ũcio nĩ warema wabici ya cibũ na rĩu ningĩ namo magoti harĩ o kaũndũ mathondekete medians ya gũkorwo atĩ to nginya nĩ mathikagĩrĩria ũndũ ũyũ nĩ ũndũ tondũ kũrĩ kũngĩ gũkoragwo aciari maũgaĩte wega mũno ũndũ ũtarĩ ngarari andũ matarĩ ngarari hatakinyaga harĩa hakwĩrwo atĩ ndiretĩkĩrania na administrator ũyũ hau nĩho harehaga thĩna rĩrĩa ũgũkora mĩciĩ rĩngĩ nayo ĩraregana nĩ gũkorwo atĩ andũ nĩ macagũrirwo na twerana administrator nĩ ũyũ na ũyũ no na niĩ twakinya ningĩ kũrĩa ũkona mũndũ ũcio nĩ agarũrũka ũmwe nĩ agarũrũka tondũ matirahotana na ũyũ ũngĩ ũndũ ũcio ningĩ nĩ ũrehaga kĩhĩngĩca kĩrĩa tũgeragia gũikara thĩ tũkaiguithia mũndũ ũcio ona warega wĩ wiki ũmene ũrĩa we ndũrĩ ona kĩrĩa ũgaĩirwo nĩ mamu wanyu kana baba wanyu kinya ũgakorwo mũnyitane mwĩ hamwe mũthi muge tũtirĩ ngarari na ũndũ ũcio thiĩ na mbere noguo nĩguo tũgeragia kũiguithia andũ mbere ya mũtuĩte macira maya rĩ mũrĩ andũ aingĩ mũrĩ ta athuri a nyumba kumi no nyende ũtwĩre atĩrĩ nĩ mwĩkoraga hĩndĩ atĩ nĩ cira wa mũgũnda nĩ mwakorwo nĩ mwagayũkana nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte kwĩ ũndũ ũngĩthiĩ ũkore atĩ kwĩ mũndũ ũngĩ rĩngĩ tondũ family tuge nĩ andũ aigana ũna no ũgakora he mũndũ nake ũtarenda kũrũgama na kĩhoto tondũ andũ nĩ andũ one mũthuri mwena ũrĩa wa nyumba kumi kana rĩngĩ ũgakora no kũritũhe mũno tondũ rĩngĩ cibu angĩkorwo he mwene ekwĩka atĩa ekũrora nĩ ikĩrĩo kanyamũ rĩu thĩna ũcio nĩguo ũkoragwo cibu angĩkorwo nĩ kwaga gũkorwo akĩrũgama na kĩhoto nake rĩu kĩrĩa na ithuĩ twĩkaga twĩ hau nĩgetha tũrore
twire cibo kana akere tuone undu ucio othe ni turatwarana na tungiona hena thina na ithuĩ ni tuikaraga thĩ twĩ hamwe tutari na andu aya enenyo tukera na bana undu uyu ndurathie wega undu wagirie kugorwo kigera njira eno andu aya tumerere ithuĩ ni maturema mathie magere wa kuri wisheria ni ngatho muno ugo nigo twakorwo tukiambiriria ndereti itu muthenya wa umuthi kwa ihinda riri ndenda ngutware mwena uria ungi wi mucoki na ni ndrona andu aingi ni mathiete na mbere na gutuma ndumiriri nyingi muno andu amwe makiregana na uria mundu gwitwo Kinyua kiuga ati uhoro wigie andu binafsi na arakiuga kambuni ni nyingi iria irakungia andu ara kuri andu angi marakiuga kesi yao ya mugunda yambiriirie 1950 mucoki kinya thaa ici matimo na kihoto we 1950 ni mbere ya bururi wonete wiyathi ndio kana ruhonge rwa magoti ni rwathondeketwo onene mugunda ndigwiciria macio die mathikagiriria ku moroni waku thank you asante sana mwena uyu mukiro wa studio na ni ndina ageni tutanyete gukorwo na ageni eri Thorofea na wakiri Thorofea witu ndakinyete no ari njira ne gukorwo kinyitana na ithu kahinda gatari haraya no tukiri na wakiri o ikeneta Patrick Kungu ne gukorwo agituteithiriria ne gutaukirwo ni mama maundu maria mahutanitie na migunda no uria watho ugite iguru rigie thuguri ya migunda wakiri Kungu karibu sana. Asante sana. Ndienda kwanjiriria hari ga phrase keragwo ni muno makiria ya migunda ati mugunda ni taito wena taito moko ni kuga mugunda ucio no wako kuringana na watho thengio muno mucoki nyambe ngeithie eroriri eitu na macambiki othe inoro na uge waku na ndikimiere twi haha nigetha tuhote gucia ugi uria twi naguo nigetha andu mahote kumenya uria maundu magirire gwikwo njuke hari gasein kauga mugunda ni taito na nigatumirago muno ni arataitu aria akwendia migunda ta my fellow panelists makauga mugunda ni taito no umane ati mugunda ni ukoragwo na a lot of things to taito peke yake taito is just one of the things that make mugunda ucio kwe document nyingi muno before utuike no ane taito taito ni ukoragwo ni the final document iria ukaga kuneo no mbere yo ri hena documents nyingi iria muguri agirire gukorwo akimenya ni iriku for example apart from title he kindu gitagwo green card green card ngakadiga ka green akoragwo kuria office-ini ya migunda na gakadi kau getagwo green card ri akoragwo na history ya mugunda riu ungienda wega ukigura mugunda andu ingi mekago search ugeka kareherwo karatathi getagwo certificate of search karia karakwira mugunda ucio uria utarie at that particular time gagukwira mugunda uyu no wa mundu fulani na gakwire ni measurements okone kaigere kana ithatu no gatigokwira maundu maingi no ungi apply for a copy of the green card ni gukuheka history ni gukwira mugunda uyu utanakinyira mundu uyu ri wari wa mundu fulani oko wari mugunda munene ugiko subdivision ri green card ni gukwira wari mugunda uyu ukigayanio maita matatu mana matano so he green card yo document also he document gi ikoragwo kuria gwa surveyors surveyor dana kinya ni agiatwira more about it but ni ukona mafu iria riu wathie kuria ni gukuonia area yo yothe uri gaitwo tondu mugunda ndungikorwo ati na mugunda waku tu secluded we na manibas so map yo ni gukuonia waku uhuana uguo kinyete handu fulani to the right ni mugunda ungi fulani to the left ni mugunda ungi fulani which is very important tondu wikite search gwa surveyor ni ukuhota kumenya kana haria wonetio niho mugunda waku nitwiguaga kesi mundu ni aguthie onio handu erwo riu mucoki ni ndakwenderia gicunje fulani na nikio giki no heyo taito uthie weke search yaku na yume wega no baadaye wakite mundu ungi oke auge asa we haha ni ha mwathie gwa surveyor uthie kuone asa haku hatiari haha hari giki kingi next so it is not important it is not sufficient or gwikaga search kau
ni wega mundu agathie further nigetha maundu ta maya ukahota kumenya na nigetha wa gwatira mugunda waku ukorwo na security ukimenyaga ni mani haha na haha niho jagirire gukorwo kugwo hena documents nyingi apart from the title deed iria andu magirire guthie makiuragia wathie kugura mugunda ndukorio title peke yake uria tu documents tu tungi nigetha ukorwo wi secure ciuma cigano na hituku hari watho wiriga kurekererio igoti-ini ukiuga ati gukorwo wina title na yandikitwo ritwa riaku ti kuga ati we niwe mwene mugunda ucio kwa ihinda riu angikorwo title iyo igithondekwo kuri andu aria mari ene mugunda ucio na hau kabere ni hari na gathina oro gothe hari uheani wa title iyo niki mundu angika nigetha irigiririe na undu to uyu riu kiu ni kiuria kiega muno bwana Muchoki na uhoro uyu wanjirie kwiyumiria na cira wiho wacirirwo kuria Mombatha ukiuma kwa igoti ria migunda ugithie Court of Appeal ugithie nginya Supreme Court hari kambuni imwe etagwo Dina Madaina uria uku pronounce Management Limited kambuni ya kuria Mombatha yathire ikigura mugunda wari beach ini it was a beach property na yagura mugunda ucio county government ni yokire ikiuga asa mugunda uyu ri mugunda uyu ni public ni wa public utility tondu ni wagire hau niho access ya public guthie gukinya hari beach no makiuga asa mugunda uyu twagurire kuma kwi mundu wagurite kuma kwi the retired the former president Moi na magithie igoti-ini magisira igoti ria migunda rekiuga mugunda ucio no wa county government Dina maki appeal magithie Court of Appeal ikiuga ni wa county government ya Mombatha magithie nginya Supreme Court na Supreme Court bado ikiuga mugunda ucio no wa county government ya Mombatha na kuri cira ucio he maundu maria meyumiririe riu ngiuka hari kiuria giaku he defense itumiragwo ni andu aria magurite migunda ya kwamba wewe you are an innocent buyer of value kana bona fide buyer wakiuga riu nie ri ndarehirwo title ngika search ngiona ni njega ngiriha ngigarurirwo mugunda ngigia title wokari gukunjira ati mugunda uyu ti wakwa nona so iyo niyo yari defense kana argument ya Dina Management Limited no riu Supreme Court ni ugire atiriri yugire ona ugikaga due diligence riu ni kuga ngigeria gutaura na Gikuyu ni maundu maria wagirire gwikata muguri nigetha uhote kumenya kana mugunda ucio ni secure nigetha uhote kugura ugeka due diligence igoti ni riugire to gwika search peke yake ni wagirire guthie further oria gutaragiria haha na igoti ni riugire apart from gwika search kugira copy cia green card guthie kuria gwa surveyor ni wagirire also kurora record cia magoti nigetha ko ciro no oko mundu ucio no ari na cira ri ni ukumenya uria gwatwirwo nwanyita utigaye gukorwo ni kwari na order ya kuga mundu ucio ndukahutio oria tuonire cira ungi wa haha Ruiru wa estate tego Kangaita mugundu uria munene uria wa the late Kanyutu kwari na order ya succession court ya kuga mundu ucio ndukendio no ni wendirio andu riu magithii igoti-ini high court kiuga mugundu ucio ndwabataire kwendio riu me appeal so no wagereire also kurora records ya magoti umenye kana ni hena cira kana ni hari na ki kana ni hari na cira so that's part of due diligence iria wagirire gwikata muguri rire igoti ria rekereria itua riuga mugundu ucio ndukendio ri caveat iyo ithi ndiagirire guthii kuri ministry ya migunda nigetha ona ungika search ukore hau ati mugundu ucio ndwagirire kwendio ni agirire no riu the problem ni ati ukora no igihire muno the same way uguthii ukore mugunda wina title igiriri wahota guthii ukora order ya yumire igoti-ini ri jathire igituika registered so ni wega ku extend ginya magoti-ini na thiko ici it's very easy tondu igoti-ini ria rehire system etagwo e-filing whereby mashira mo the records me online that no hotel ku access titatene atiriu no makogia thire igoti-ini you know ngangane na mafairo so that information is readily available so muguri nyagirire also kurora mweno cio the other thing ni ati
nwagirire guthie further, especially haria uragura mugunda munene kana mugunda wina goro no korwo uragura for example kuma kwi mundu wanakorwo thirikari-ini kana mundu munene thirikari-ini. History ya bururi uyu ni tuonetie hau gabere. Hena report etagwo the Ndung'u commission report iria yaformirwo ni Mwai Kibaki, the late president, akienda gukinyira uhoro uyu wa public officials kwigwatira migunda, especially migunda ya thirikari na gikuheo migunda ta iheo exactly, especially head ya campaign. Actually Ndung'u report yo ni yuga atiriri meka mathikiriria andu ingiri ni monaga ati before the election, for example 1992 97 na 2002 before the election hena migunda mingi ya muingi ya heagwo andu, especially ateti na immediately after. So nikio ndirauga uragura mugunda kwi mundu arakorwo hau rora nginya Ndung'u report yo utigakorwo mugunda ucio uragura ni wa mentionetwo hau ati wari wa public na ndu afatire gwika atia guheo mundu kiumbe. So he maundu maingi mundu agirire gwika, and that's why it is important gukorwo na wakiri nigetha aguteithie gwika maundu maya mothe, na to wakiri tu, wakiri uria wina a current practicing certificate. Tondu ngethie kurutirwo ni mundu utara recognize ni LSK, iyo ni ground ingitumirwo ni mundu ya kuga ati maratathi maria wandikirwo ri ndwagirire kwandikirwo ni mundu ucio because there is an illegality, mundu ucio ndari na certificate. So ona ukigeraga wakiri make sure no amenya wakiri ucio ni licensed na certificate ya practice at that particular time. Egi muno wakiri maundu maya maige no kwa ihinda riri ndira nyambe gucokia mukiro uri ungi wa studio nigetha mambu yetu tware kuria matura-ini ririkana tugithi na mbere na ndereti no guko studio na kuria matura-ini turenda kumenya uria muige urauga kana maundu mari uragerera iguru rigie ngucanio cia migunda guku bururi-ini Wambui. Nĩ ngatho mũno Mũchoki. No na mbere ya tuthiĩte na mbere na ndereti ndenda tuthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri tukorwo tũkĩnyitanĩra na Theuri wa Mbogo nigetha akorwo agĩtũhe uge wa aikari a mwena ũcio. Theuri. Thengio muno urakinyamukira kuma itura-ini ria Rwarai guku ni gicigo-ini kia ubunge kia Mukurwe-ini na muthenya umuthi tukimurika uhoro wigie mathina ma migunda kaingi thiini wa kaunti ya Nyeri. Mathina maya nimo makoretwo mari thiini wa magoti ma guku kaunti ya Nyeri na gwakorwo na muhatikano munene wa macira, na muthenya umuthi tukimurika mathina maya ma migunda tukianĩrie na aikari aya aitura riri makinjira hihi mathina maya mahutitie miturire yao na njira iriku na nginyagia urimi wa uhuteti na njira iriku ni mathina marikuo ma migunda. Ni njitagwo George Kagunyo wa Ruhiu na ndi muikari wa itura riri ria Rwarai, na riu horo wa migunda ni ukoretwo ri thina muno hari ithui ni tondu athuri aria mari kuo kabere ni momirie migunda muno makirega kunengera njiaro iria maciarire. Ugakora muthuri ni athie kwa mwathani atagaite mugunda, riu ugakora ni mwathie maundu ma macira ma magoti-ini ni rwa succession ndorore kururia muno na njiaro iria ciaritwo thutha-ini ikare muno gukuria migunda iyo. Undu ucio ni koretwo nginya ukihatiriria muno urimi witu wa kahua ni tondu muthuri ucio ringi na namba ya kahua ya thathaiti na ndanameneana ari muoyo au uria angienda ikare. Riu agithi kwa mwathani nginya mbeca ciake igakorwo ikomete kuria bengi-ini, family kale muno gutungata kahua kau gwakigena hinyiririku munene muno. Uguo ningenda gutara athuri mundu ri ari muoyo ni etikire kuga indo ciake muoyo na nda cikare kuringana uria angienda. Thengi muno ucio ni uge wa muikari ucio. Tukigue hari muthuri ungi ahagitwire kana hi anakona thina wa mugunda kana urakihutia mugunda wake na hi kuri agikaraga. Oberejit okay, njitagwo Nelson wa Weru na itura riri ni ria Rwarai thiini wa Mukurwe-ini sub county, na tukicoka kwaria uhoro wa mathina ma mugunda ni maingi muno ni tondu andu aria akuru migunda iria moire matikwenda ona kurekereria tucira turia turagira tumigunda turia twi thiini makarehe thina muno nginya tukahuthira mbeca nyingi muno tugiaturithia njira icio. Uria ungi naguo ni ati migunda ino ni irarehe thina muno tondu ona aciari aitu aria mathiete tareu succession yatuikire ati nigetha mugae mugunda ati no nginya aria mahikite moke metwo othe na ni mahikire na kuria mahikite kwina migunda yao
mararima undu ucio karehere thina hari arume ni tondu onao handu ha kumarekereria marime migunda iria matigirwo ni aciari ao aciaria airitu ao riria matuika ati ni magwitwo nigetha succession ikwo undu ucio ni uratuhinyiriria muno na thirikari ni agirire kurora undu ucio na kinyi na nigetha mwana wa kahii atuike wa guteithika. Thengiũ na hi mathina ma migunda ni maragiririria kana ni maracungiriria migunda ndigakorwo igikurio ni aria mekuo. Ni tondu andu acio akuru aingi ni mararegana migunda makaga kugaira anake nigetha mahote gwikuria na nikio ono nyui wa njohi uraingiha muno ni tondu andu acio maga activity magukorwo menayo no nginya riu matuike idlers. Thengiũ muno no akiguire kuri kuma kuri aikari acio magakiuga ati andu aria magikangitie miaka ni makiregete gukorwo makigaya migunda yao riria makiri muoyo na agakiuga ati ni hari bata thirikari gukorwo igikana mitaratara ya gutigirira ati maundu ta maya ni makorwo magitwithanio na makinyi maria mamwe thirikari kuretwo igioka namo ni hari kunyihia muhatekano wa macira maya maria nimo maingi thiini wa magoti maitu ni gukona igoti ria mediation kana andu makaiguithania nja wa igoti na wiguano ucio ugakorwo gitwaro igoti nigetha makakorwo makinina macira macio na ihinda inini kuona macira maya ma migunda ni moyaga ihinda inene gukorwo magitwithanio na kuma guku itura-ini ria Rwarai guku ni gicigo-ini kia ubunge kia Mukuru-ini ni Ngeto Thuru wa Mbogo na muhuri wa bica etagwo James Maina. Ni ngatho muno Theuri. Bwana Kabiru ndenda twambiririe nawe na tukwambiriria kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri. Ni waigua hari muthuri hau akorwo agitariria gitangiko kiria gikoragwo ho na no nyende hiu turi atiri niki giki tondu wewe umwe wa andu aria maraingirana muno na andu aria mari matura-ini makiria muno andu acio maikitie miaka niki giki kiratuma manyite migunda matirenda kumirekio na kuri ciana ciao. Aingi ungithikiriria mwaranganirie nao ekuga ihinda riria ngigaya kirie nakio anengere o mwana na ndoya guikara matuko maigana thutha ucio ciana itikumarora na hau niho urakora mundu ni anyitite tondu anaikara na mwenga na twarikia kwaraniria gakimwira giki uguo kigaire uria no riai no coke otigie haria he haku nigetha nie ngiira ati ndagutungata wega ni ukandigira handu hariku na ugakora muthuri ucio na in fact yarikiriire uguo na ni akenire muno ni undu ucio tondu uguo niguo gwathire ni agaire andu ake no kuri wendaga kunyita kana koiga undandeithagia akigaya akoiga ngukugaira ngigaira aria angi nuthu we ngukuhekea thino ucio wiho muno tondu na ringi ungi ni wagi tondu tutikeiganaine mionere riu kiria niona tukoretwo tukiariria thuri acio ni ati kana mwana ni ari kana ndari hari uteithio ria guteithagia ona atari ona ucio tugutaga rugiri tondu ni akiagire wira na ni agutheragiria kana akahata kiugo kia ng'ombe yaku ni mwana waku wageire kumuhe ke undu uiganaine kana igaire iganaine na uria ungi no ni ugukora kwina thina ucio muno ground ya andu mara pagua ciana uyu ngumuhe uigano uyu ndimuhe uto ni andeithagia no cio niguo thina uria thiini wa Kenya inyo ni muracemania na thina uyu thina ucio niguo munene muno na kiria kiratuma kugia na thina uyu muno ni undu tari muciari to ciarega kugaya indo ahuruke hena watho uyu wa succession wa mundu no nginya athitange gikuo riu nona mwathitanga gikuo mwiri ta family ni undu wa title yo nyandikiona no nginya inyuothe muiguane koguo mungirega kuiguana watho ucio ndungihituka na riu riria uranyona ni ndenda gutwika mubunge wa kuria Embakasi North gitumi kia nyende gutwika mubunge he tumawatho twa migunda twagirirwo tucenjia wa mbere ni ucio wa succession Ridirio uragura mugunda ona ugiuka kugura mugunda gwitu wa afici ni tukuragia next of kin no na gutire mundu andika andu eri aingi mandika mundu umwe koguo ni kuonania mundu ucio ni umwihokete muno koguo ungikorwo tari hoi anengerwo indo icio no riu ni anengeragwo indo ici ingi ngari gutari cira akanengerwo indo ici ingi gutari cira no mugunda
no nginya uthitange gikuo karigwo kari kici watho uyu tagiri utaingira nginya mugunda-ini tondu giki nikio kirehaga thina no uge na ciugo cia kanwa ihio ni next of kin ndu yo kindu no andikite yo kindu icio ingi uguthio nayo na biashara ona ki no wakinya ni mugunda ndungineo no nginya uthie succession riu succession ino ni irehaga thina na nikio arakora mundu ina miaka 50 no ndari ona title tondu ciana ici ingirega kuiguana mugunda uyu ndungithie through na riu ugakora ni irathie gipairaga koguo watho uyu ni wagirirwo cenjio ta riu ngira gwitu ta Embakasi North Dandora ene broti icio ingi ni makwire nikio arakora gutirathie na mbere kou tondu matingihota kwendia broti icio na ageni kundu nio marehaga maendeleo wathio akora nginya ni gicagi kuria kwanyitwo ageni magura migunda iyo nio moka magaka building nene makaiga biashara nene no riu guti mundu ngigura kindu gitari na title koguo gakora atiriri ni kwagia thina ne affect nginya ithwe endia migunda tondu ta yu ingikone ngukuhete deposit okue umenye riu no njetereire family thitange gikuo nigetha riu yathitanga gikuo mugaruriro mugunda na riu no mugaruriro mugunda murege kuiguana koguo mbeca ciakwa ikorira hau ta yu hari umwe ndarari naguo marindi urathire miaka 6 na cirogi gatuo na andu acio ndirabocirwo kumahe mbia ingi nigetha metikire no na riu ni kuhahamwo koguo watho uyu ni ungicenjio tondu mundu ithi angikorwo ni ndagurire mugunda uyu koguo ria ndirandika next of kin ndiri na thina ugithie hariwe ona ingiko itari muoyo no riu ino complications ni etumite Kenya kugia thina muingi muno wa migunda na ungikorwo nduri na taito ya mugunda na ndukagia mugunda ucio tita waku kugurithia wakora ona wathianga na mbere ona mwiki atia na ino ni ararehe nginya mbara thiini wa family ugakora ni marua tondu andu aya hati mundu ona uriku ina hinya koguo uyu ni arenda kwendia uyu ndarenda uyu ni arenda kwendia uyu ndarenda koguo ugakora ni kwagia ngucanio ni undu wa watho uyu wa succession koguo ni wagirirwo cenjio nigetha mugunda ucio kaingira next of kin gutari cira na mbara no guthira ingithira thiini wa bururi uyu tondu gutire hindi gukagia cira na gutire hindi gukagia thina koguo ucio niguo ndu wa mbere uria kuratuma kugie thina undu uyu ungi tukwaragia horo a kambuni twaigua andu ingi magiteta makiuga kambuni nyingi ni ithia na mbia cia andu uhoro wa kambuni uthiaga na personal character ingikorwo tha ici na nikiona nginya airetu ni ndimataraga mugicaria muthuri ugacaria muthuri wina igiririku tondu akoni mukora ukugia twana tumikora riu koguo ugathio gakora atiriri mundu agikorwo character yake ni ya kuiya tondu ni kambuni nyingi muno ingikurekondera haha mwe ya kambuni iria nene guku bururi-ini ni atunyirwo ni mundu mukiumbe igitumwo igitunywo ikienderio mugunda milioni 200 no kambuni iyo ndeire andu kambuni iyo ndiacokeire thi tondu ni athire gicaria mbeca igisalvage andu aya koguo personal character ni dependaga thiini wa kambuni na tariu kuri kambuni cirai andu nginya tha ici twagiririe ithue twiresa tukimahingira tukimera tutigwitikira athi akahingura kambuni ingi na ritwa ringi na akanjia kwenderia andu na akamaiya na agathie koguo it is all about personal characters na nikio ndauga ona andu binafsi neo maiyaga andu muno tondu wa mbere andu acio matiuikaine koguo mundu aiyo tariu no na tociirwo milioni 200 ni mundu umwe ni mundu umwe no riu ugakora tondu ndoikaine na ni mundu umwe orocio ukaguthie viral koguo ka kumenyeka koguo kire gitumite tariu ithui ta Mahonorads Limited tuture miaka iyo tutari twaiya mundu tondu personal characters ni decided ni ndingienderia mundu ndingiendagia thina gatagati koguo mundu nigetha ndagate mbeca thiini wa kambuni ona iri kambuni yo ne registered ta yakwa mugunda ucio renderio oya itia taito yo tiga gutwara mbeca itia taito yo thie wike search ukorera uma ritwa ririku undu ucio ngi ta ithuĩ tukigura migunda tutiria kwamba gwika search tondu search ni nguriha ni nguhuthira mbia nyingi wamba njuke kuria kwi muthuri wa itura toyo kana njuke gwi cibu
ndumuria mugunda uyu ndiragura ni uri thina ucio ni agutukwira wega ako ni kungi ithwe turendia migunda ona gukuhe na Nairobi ringi Kagundo Road thiuria ni ibacio umoria mugunda uyu ni wa kambuni iriku egukwira wega muno ni wa maono na wage thina koguo he tundu andu maiginoaga tunini tondu thaici no uthie wike search na ni hithanie ni njike maundu koguo yume ri njega no ni gutunywa ratunywo koguo ground ni koragwo na bata muno na nikio tutwa nginya ando site visit wathie site visit watwarwo ni kambuni we about tige guthie guthukiinde brot iri rona ni maguta igira hau he ni ibomu ri atiriri guku twarehwo mugunda uyu tuone no au akwira ona kuri andu marehetwo maratunyo na ni kuraruitwo we ugacokia toko ni monetwo kando atige ko monetwo othe matige ko monetwo othe koguo ingaingira koguo ground niyo ifata muno neno ni yagiragia ona tutembia nyingi taru wathie nginya gwe cibui kuri nginya family cie thina thigi makwendagiria mugunda nie ndanagura mugunda na ngarikirio maundu mothe ngithie gutwara andu ngakorwo ni mwana ciake na banga na ndio ndi turikitie maundu mothe Anu hakinya hau mwikaga atia riu ithe ti ukimathaitha matigage guteme ucoke riu ukimenya thina ugagithie gwi cibu mugathie nao ukaigua acio mendia no nginya moke magire mbia ingi mugakeigua no gakimane riu thina ugakiehe koguo hindi ria andu marona kambuni waigua ngiaria tari gucitetera ni tugeraga ruo ruingi muno na tugeraga mathina maingi muno tungikanderiva taiwe ekundu na kuona guku kinamba nyendagia mugunda ugakora ta riu ni kwari mwoko kungi guothe riu hau kugu nyendetie ni kuo gwatigwo gutari kurime koguo andu aria mareithagia meguka mareithie kuu tondu tikuri koguo ndi kambuni ni njoke muhuko thio na ni mithie kuu nigetha guothe kuhanane na nigetha mundu ndendeirie mugunda oka acaria bikoni yake amione koguo ni kuri challenges tigokorirwo udecidete kuruta wira mwega na wira mutheru no ukore maundu maingi muno mena mathina koguo tungiteithio nikio ndirauga tariu tucira tondu turakora tariu twina bunge na andu ingi mati mathina ma migunda nikio nathio ugakora thina wa migunda rathio ukiingihaga handu honyihe ni ngatho muno mwiroreri wa Inooro TV ni tondu wa guthie na mbere na gutwarana na ithuĩ tondu ni ciahanda thaa thita tukwamba tuikirie oro hanini tu ni tugucokereria na mwena ũrĩa ũngĩ wĩ mũcoki tukehere mitambo-ini.